Aikari a itura ria Kiremeri gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa matigitwo magitara hathara nene thutha wa muiyuro wa mai guthukangia irio migunda-ini yao. Uu ni kurumirira kuna kwa damu ya mundu kiumbe kumana na uhuthu wa thingo ciayo. Ni cirathukirie tabara irari haria ni cirathukirie na miti irari mugunda-ini uyu, nyanya, igwa, mbembe, mboco, mithemba yothe ya mumera urari mugunda-ini uyu kuma haha guthi kianda kiria gutiri onaki ciothe ni cirarangirwo. Riu tutigitwo tutari onaki nikuo turimaga demu ino ni kwenjerwo twenjeirwo na niyo turimaga nayo na riu nitwatigwo tutari kindu nikuo turutaga nginya irio cia kuria. Mutino-ini uyu gutire mundu ugurarire ona gutwika muingi ugite kuri nao marahonokire gikuo ciarera. Haria iritu maraiguire mbu ni turageririe kuga mbu twaigua yauna turauga mbu na haria iritu marateng'erire marathie mararuta atumia akuru na guku kianda. Aikari aya maugite ona thengio wa kuria mwene damu ino akorwo akimithondeka thutha wao kuona ndariri cia kuna kwayo gutire undu wigana gwikwo, riu makiuria mwene gukorwo akimariha hathara iria matungite. Na nitwirigite gutumana nitwatumanite tondu nitwamionaga uria yari na tugitumana twatumana ri mokire magikira tukunia makiara tukunia tu makiehutira. Riu ithue thutha mutheri ni turonire matokeo maya. Thutha wa damu ino kuna itirire mai mayo damu-ini ingi yuikaine ta Kiremeri 1 nayo kumana na uingi wa mai yauna na guthie na mbere gucungiriria hathara makiria kuri arimi. Kungi nakuo makiria ya andu 58 ni mathamitio kuria maikaraga na kuheo gwa guikara cukuru-ini wa muthingi wa Kahati ya gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu. Uu ni thutha wa micii itanyihiire 12 kugumirwo ni miatuka minene kionereria kia ugwati wa matuika kwiyumiria. Mathamirie andu ta micii 12 tukimatwara magaikare kuria Kahati ya primary shortly twetereire kana hihi ni tukuona undu ungi wa kumekira. Micii 12 ina population ya andu ta 58. Guo guku gwakwa nyumba ni ndwiku na cioro gutiri. Turaire kuria primary. Cibo witu ni arokire arona thina uria twinaguo aratuoya aratutwara kuu nikuo turaire na tutire kindu turite ona kinini. Aikari aya ni mataririe guoya wao kuona miatuka ino o muthenya ni kuneneha ithiaga na mbere kuneneha. Undu uyu ni uthiturite muno uhoro wa matuika o mwaka muraradia na andu akwa tucoka tukauga serikali saidia tucoka tugatigwo thina-ini. Riu tutiregwa serikali saidia migunda ria twinayo na resources citu nicio tukuhuthira tutikwenda kuhoya mundu ringi rutha andu itu mature mathiaga. Riri tirita ria mbere itura riri kugumirwo ni miatuka guku Paulo Murage na uria ni abitha wa urathi wa riera kaunti-ini ya Murang'a akiuga maya mareyumiria kumana na uhuthu wa tiri uria ucungiriirio ni mbura nene iri koretwo igithandana. Ona mbura ikioneka ikinyihaga kabura kau kanini karoneka karaingira thi tondu micio 58 kuu Kahatia guti hindi ngiota gucokeka to nginya miti ni yambiria guthie na thi tigutwika no yambiria gwikitira na thi. Na nyumba ino ni yakwa iratwikirwo haha na ni hindi ndirakire ndina thiko 2 kumba gutura na itwika riria ringi riria kwire andu ana ino idari umwe ngithama. Oho Murage no ria ni muikariri giti ruhonge-ini rwa guthaitira mogwati kaunti-ini ya Murang'a ni ugite hari bata damu cia andu kiumbe gukorwo igithurimwo ikiro ciacio niguo kugitira mitino ya mai makiria kwiyumiria. Koguo ni undu wa demu ici ta kamiti uria twamba kuheana waitha maitu muthi demu ciothe Murang'a iria iraoperatwo ni public na iria ingi cia andu kiumbe twakorwo ni cia Kakusi twakorwo twetia report na demu yothe mundu inayo ni tugukorwo tukiuria ciekwo uthuthuria nigetha tumenye demu ihana atia itongoretio ni Water Resource Authority Committee ya technical. Ngiribotera Njata TV kuma kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.